Kedimu ni mtu aramwenyariraga na maundu. Furi. Wewe mundu mwega. Kwaja wewe muthaka muno. We jeto wega piu. Arafu ni uroneka ginya urathie no utuke ndungata ya Ngai nene muno na wahota ginya gugakorwo mutongoria. Ndakwira atia? Ndi mundu mwega muno. Na ndi mweche wega muno. Na no nduike ndungata ya Ngai, na nduike mundu munene muno. Hingira mundu uyu matu piu. Na twara tweri. Hinga piu. We hana mburi. We. Ona we kwaja uri atumia thate jangiri ino. Wataire ciana na ukondondori na niguo wetwire haha na mathuti. No ciara ogiteaga. We kwaja wakomba ndurihaga. Murekie. Ndakwira atia? Ndiri undu ndaigua. Mundu ucio ni murume. Ne mucambie. Ni affected ni ndeto icio. Cia ko affect niki? Ndanaigua. Ogwa no uma na orimo. Ne morumani kana morumo. No mukegu haha. Orota ino mukegu haha. Na ni murera ogwo. Mutikana orote ndungata ya Ngai. Amen. Coka. Nyita mato macio. Wega we watoire njera na we muici jabazi kwaja. We na gutiro ndungu witika kuhenia atumia. Oyo no ndo mura mwera. Age toina na jikwa nyina njeri. Nona kana kanyina wa muna gakire gake. Ona te kwa mono kwa kinywa gabangia hithite. Oyo na ng'ombe akiyaga ikino agathenjira githunguri. Murekie. Ndahe ndeto ciaku. Ndauga atia? Gutiri undu njiguite. Ithe ndiamuhe ndeto ciake. Ta imagine andu aria maragia ndeto ciaku ngiaga gucigwa itingikuhutia. Brother we mundu mwega na Ngai ni agukwambararia muno. Finally uri kwa mutungatiri kanitha uyu we. Amen. Kana branch imwe ya kanitha citu. Amen. Ndakwira atia? Ndi mundu mwega muno. Na nigutuika mutungatiri na nyitirire kanitha umwe thiini wa kanitha uyu kana guku. Amen. Amen. Mundu murona haha ni mundu muru ginya nguo ici ni cia kuiya. Irato ici ni kuheo na ndari ngatho. Ona ndaugire na ni mundu moru na ngigukomba ndarihaga. Na guku urona ndagite twana kindu 3590. Ndauga atia? Ni ndathondeka ritwa riaku kana guthukia? Ni ritwa riaku guthondeka kana guthukia? Ni guthukia. Ni ndakuigirira igenyo muno. Ni ndakuhaka giko. Wamenya na ki? Tondu wanjira irato ni cia kuhoya. Na ndakwira ati ongi. Acoka wanjira ati thutie no kuhoya. Na ati ongi. Acoka wanjira ati ndina thire wandu aingi muno 197. Ndauga ati ongi ciana. Uyu irie ciana. Ndiye ciana guku. Uhoro cio no ama. Asa. Wamenya na kini ngwaragia. Tondu ni nguiguaga. Uguo thina niki? Ni kuigua. Nona kinya andu aria mamenanaga. It's because they had. Ni kuigua. Ti kuona. Hatiri kindu uri wona. Asha. Ona maundu maingi maria andu mekaga private ri gugikagwo gwi kuhinga na murango ga confirm. Ni muhinge. Nduri wona we. Ona tiri mundu wa kuona. Ni ndeto ikinyanagirio. Gutire kindu kihinya guku thi ta ndeto cia nginyanirio. Na nikio wanaigua aini adaci othe aria mainaga nyimbo cia wendo magithaitha endwa ao. Tigana ndeto cia nginyane. Nicio itumaga andu mate micii. Nginya Kariuki wa Kiarutara aiyirwo ni roho wa koina akiuga kohetwo iriko maendia ndari. Ni ario matonagio ndirurie tondu kunyinderia ciande ndari aramuthaitha ni kawirito iriku. Ndukanetikire mwendwa gutaganiria tahiti. Murio werirwo ni wiriagira cia nginyanirio ti njega. Aikoroithia tasi ni moe cia nginyanirio ti njega. Ete sad ni undu wa kieha ati praise team ndiwe. Cia nginyanirio ti njega. Cimenitha na
ainia ndaci nĩ moĩ cia nginyanĩrio ti njega nĩcio itomaga mũndũ ate mũciĩ cia nginyanĩ no ahunjia matiũĩ no iramahũra no iramarĩa Pentagon ndiũĩ Deborahs matiũĩ Gideons matiũĩ na ũngĩkora andũ mamenainio manyiterĩ ũmorie nĩkĩ ũyũ agwĩkire mahatirĩ nĩ kwĩrwo nderi ũguo tangĩerirwo no tangĩamenyire. Before I go further, thungura thire handũ nduka-inĩ agetia kĩndũ hatarĩ, probably chemist-inĩ, akoria chemist mwĩna thũkũma na biribiri akĩrwo hĩ tũtiendaga icio haha nĩ nduka ya ndawa. Okay, nĩ wega. Mũthenya ũyũ ũngĩ ũyũ thungura mwĩna thũkũma akĩrwo hĩ tũtirakũria tũtirĩ. Mũthenya wa gatatũ ũyũ mwĩna thũkũma mũthuri akĩrakara kĩmũra kwenda kabisa hera we nĩ tũthumbũrĩte. Mũthenya ũngĩ woka kũria thũkũma ngakũhũria mĩcumarĩ mũtwe na nyundo kwenda kabisa pigiria we misumari kichwa na nyundo. Mũthenya ũyũ ũngĩ agĩũka mũrĩaga mwĩna nyundo aca mwĩna mĩcumarĩ aca basi mwĩna thũkũma. Tondũ kĩu marakoma nakĩo onao matĩ nĩkĩo ngũrire maũndũ mangĩ makagio namo ona ngoma tarĩ atĩ shetani hana ũthũkĩtio nĩ maũndũ ma kũigua maũndũ gũtarĩ hakuna matirĩ nyundo ona mĩcumarĩ koguo matirĩ kĩndũ mangĩkũhũrĩra kũ kĩmetie kĩrĩa wendaga we. Don't be scared. Na nĩwona andũ aingĩ thaa ici ona mekĩtwo igongona rĩrĩa tũrarĩ narĩo marĩ o ngombo bado marĩ ona stress marĩ o down bado. Mũndũ ta ũcio ndũkamakio nĩkĩ ndeto ciake ciaririo handũ na ndĩmũbundithia ũrĩa arogi mekaga nago maragĩria mũthenya ũmũthĩ ngũthi narua mũno gũthi ndemete andũ maragĩria mũthenya na makarĩria ũtukũ waku kĩnguhĩrĩria harĩa thuri aya. If mũndũ nĩ agũthũire na no ende gũthũkia your future aragia na kĩndũ gĩtagwo your day and your night. Na mũthĩ ngũmũbundithia ahe mũthenya ndeto ciaku njũru mũthenya ũgatambia ndeto tondũ mũthenya nĩ waragia ona ũtukũ no waragia. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kwĩraga good day. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno kwĩrwo nĩ mũndũ have a good day ugaga amen nene mũno gũkĩra kwĩrwo Ngai akũrathime. Ũkĩrwo nĩ mũndũ have a good night ugaga amen nene mũno gũkĩra kwĩrwo ũndũ ũngĩ tondũ indo icio cierĩ nĩ ciaragia. I repeat, mũthenya ũngĩ ndĩramũbundithirie haha mĩrimũ ĩrĩa mĩũru mũno ĩrwaragwo ũtukũ. Mũndũ wothe wĩ diabetes arwarire ũtukũ ndũngĩrwara mũthenya. It is scientifically proved. It is spiritually proved. Mũndũ ũrwaraga cancer ndũngĩrwara mũthenya tondũ tarĩguo guo ndĩ thaa ici gũtirĩ mũrimũ ũngĩhota kwĩigĩrĩra. My body is active. Hormones ciakwa cells ciothe juna na cia white they are busy. Ini rĩakwa rĩu guo ndĩ active ini nĩ rĩrĩa generate rĩngĩ. Skin nĩ renew. Do you know after every 4 to 8 days skin yaku nĩ cenjagia. So when I'm busy, no disease. Lakini enda ulale. Heda wako mamodo hanaga mukuo. Your spirit, muoyo waku, roho waku ni kwehera wehagirira mwiri. Ugatiga mwiri hana mukuo. No kuhihia tu no we nduri guku. Hedi yo niro maroho maria mamanaga utuku. Masoja arĩa me shift yo tukwa kwa ngoma. Mahota gũkama kanyita cell ya ini, ya brain tumor, ya cervical, ya uterus, ya kũgũrũ. Ũngĩrora mũndũ wothe ũroraga homa amenyage nayo kĩroko. Ti ndokĩra ngĩaragia ĩ. Nĩkũmĩtio wega. Gũti mũndũ ũrara mũthenya. Kĩroko mũndũ okĩraga na gwathimũra. Ona arĩa me infection makoragwo na mĩrimũ na infection cia
cia upper respiratory system ta bronchioles adora me TB adora me ke odoge ke homa ke mahoma there is another problem ya adora ma ko hihia asthma imatakaga wega thaa kenda ona mwana waku wethe na wage thori ambagia gukorora kenda na nuthu hidio muhoreire wega nirio rukorora rweyaka nirio mundu anjagia kunyitwo ni running nose magakwanjia kiroko gae simbaga ugiukira you get them swollen igegore ibaga utuku you cannot be sick when you are awake so nigetha muthenya ugakorwo na thina ndeto icio ciothe inenagwo ni utuku tengera muno Psalms 19 verse number 2 mutukona tare marafeta dynamo have no time for that. Thaburi 19 muhari wa keri. Thaburi 19 muhari wa igiri thoma brother. Muthenya ni ukinyanagiria muthenya uyu ungi uhoro. Tadorai. Muthenya ni ukinyagiria uyu ungi uhoro. Muthenya ni uheaga muthenya uyu ungi ndeto ciaku. Na nikiuriga kwa nikindari na thina last year. Na thina ndari naguo 1993 noguo ndinaguo riu ni mithenya iranaga kau twagatindia na thina ona we Jumatano woka koyo uguo Jumatano ekerara mithi tindana kona menya maroi ni muthenya oneanaga hadingova nduthome ringi hau muthenya ni ukinyagiria muthenya uyu ungi uhoro. Muthenya ni ukinyagiria muthenya uyu ungi uhoro. Utuko naguo ugagikinyeria utuko uyu ungi umenyo. Oguo utuko uri uraira naruo ni umenyithagia utuko uyu ungi uria murararainie na kamura make sure hau ndagatigira na we ugaikarire wega na ukaneaniririe. So riria wagia na muthenya rucine tawa muthenya witagwo Sunday, dedicate your day. Eka he mundu waigura ndoi theragia muthenya waku no kaukania cia nginyanirio irio reretwo cia ira tondu ndeto cia ira no igirio kahika no igirio kagia mucii na tikigenyo ni ma ya wari muhiku githii no kiumana twana twiri no ni waumi na riu no kawe githii haha turi ni githii riu goko turi ni keroka ndeto cia githii ri ciokira ha keroka 44 he muthenya onenganagiriria feria iria wa ferire githii cinenganagiririo ni mithenya